Nikihana maithori muciini kuria kairitu kau karokite gucera ituraini ria Escarpment Rally. Andu a nyumba makigirikana ruo thutha wa mwana ucio gukorwo akuite na njira iri na kiriga. Kuringana na andu a family, kairitu kau korire muthenya wa Kiumia, undu uria mahurire riboti kuri wabici ya cifu na munini wa cifu mwena ucio, toria Amos Wanjau aratariria. Na bene mwana wonekire eitete. No riboti yakwa hakwa nyitire umuthi mwana ni orire. Kurigana na showe akiuga orire Sunday. Na ni ahurite riboti nginya kwi cifu na kwi headman. Riu umuthi ni nderwo ni my sister. Wangeci ni ori. Ndamera na wangeci ni ndamwonire akiambatana gukurugo mathaa ma 5:30. Era mwanake wake athi akarora magamba akagethwo na guku athi niguo akorirwo ni mwanake ucio wake hari hau eiteire. Ni giko gikiritwo mukonde ni cifu wa itura riu Francis Karanja Duati. So niturageragia ku circulate information niguo kangikorwo hihi ni gukioneka gakioneke. Ndakihurira thimu ndoima ku ihenya ndagioka scene-ini na ndakihurira OCS na wandu wa DCI and they responded positively. They came. Duati augite uthuthuria baranginyo no wambikitwo niguo gukurana kiria kiracungiririe gikuo kia mwana ucio. Iguru hakuhi githaka-ini fiu hari iguru niho yegwiciriti. Ya report tuwete so far bata normally ogwo kamwira post mortem mwikitwo tune the way forward. Ira tuintani no DCI OCS is involved na idwe na tugeria rukukia na information the cause. Mwena-ini wao muingi wa itura riu utongoretio ni murugamiriri wa wadi ya Rari Kirenga Josephat Kinyanjui marathingiriria uthuthuria wa naihenya gutabanio niguo uma wa ndeto yo kumenyeka. Na umuthi atwika ati nionekana mutito-ini guria mugunda-ini kuria Rugongo eitite uria tutaramenya kana ni guitwo kana ni kuita na nituroria honge cia uthuthuria cia githirikari igeria guthuthuria na ihenya muno tumenye gitumi kia gikuo kiu kana mwana ucio ukorwo muoyo wake twikite ni wora tondu ni hathara he bururi na he family ona kinya he muingi tondu mwana ucio nyagiakorwo agitegemeo nene muno thiini wa itura. Mwiri wa mwana ucio kwa ihinda riri ni woetwo ni maabitha a borithi na gutwarwo nginyagia nyumba-ini ya kuiga akuo ya Uplands Home kuria utanyitwo gwikwo postmortem ni undu wa uthuthuria makiria. Ngiguitheraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau.